Onyitwo nĩ mbũgũ ti ona ũtĩ na ihinda rĩa kũnyitwo nĩ mbũtũ waku ona cino ko ngire oro mũritũ mũno ũkũrĩte izirĩte na no let me tell you maũndũ marĩa mekuo thaa ici no matume by the hakinya handũ icirio na Ngai ndakoragwo ku maũndũ marĩa mũndũ arona mũthenya mangĩ me magigi mangĩ magũkũ gĩtahinya wakira ũkambia kuona ũkinya handũ ambia kuona yanga mũtheri gatarĩ kuo kana ajenjirie kana na watho mwerũ tũtakinyĩirwo nĩ kuo ũkakũrĩa maũndũ andũ mareka maũndũ nginya arĩa wetereire magũthomithie ũhoro mwĩgiĩ maũndũ na maikaire we mũndũ mo wĩna ngoro hũthũ-rĩ rĩu nginya handũ nahoke mũndũ akũrehe kaũndũ kangĩ ũmwĩre ona niĩ ndĩnako shoot you as I shoot mine ona niĩ ndĩnako reke nĩ tũteithanie yes tondũ rĩu ndũngĩhota gũikara ũguo atĩ ũkiuge atĩ you are an isolated case ĩkorwo atonya social media na kũrĩa kũngĩ no athikĩrĩrie andũ maracemania na andũ ũkaigua maũndũ marĩa andũ mararia rĩu rĩngĩ nĩ maikaraga ũkorigo ai na andũ no mamũĩ kweli nginya nĩ wĩciragia nĩ mamũĩ makĩria matamũĩ ũkaigua maũndũ marĩa marauga na marĩa mareka ũkeyonera ũkarigũka harĩ ũndũ ũngĩ moĩ we ũtoĩ we ũtaramenya tondũ rĩu ihinda rĩkinyĩte anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgomo anjĩrire kũgeithie mũno ndageithĩka mũno elder anjĩrire atĩrĩrĩ thikũ ciora mũndũ nĩaretigĩra kũhũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ thimũ tondũ kũmũhũrĩra o warĩkia kuga harũ kũhana atĩ ũigua kwĩra atĩrĩrĩ ona watũmwo nĩ Ngai ndakorwo ngenda gũkũhũrĩra magakorwo ngenda gũkũhũrĩra watũmwo nĩ Ngai ona thimũ yuma moko ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngĩtũma ũcakae agacoka akambĩrĩria ngugaga atĩrĩrĩ kana ngwendaga yes rĩu nĩ ũkora nĩ ũgũikara handũ by the way wakira weciria atĩ mũndũ ũcio athi no ũmũrore ũrĩa twerĩtwo tũrorage andũ atĩ tondũ ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ ũkambia gwĩka atĩa ũgakira ũkahorera tondũ ũngĩigua atĩ ona watũmwo nĩ Ngai ũkamenya rĩu kĩrĩa kĩroka next nĩ ũguo rĩu nĩ wathira na angĩkorwo nĩ ũmwethete nĩ kuga mũndũ ũcio eka ũndũ mumiranĩtie nake ngoro ndarũgakinya story atĩ ona watũmwo nĩ Ngai na ũrĩa gũikaire na ũrĩa kũhana maũndũ macio no maratũma rĩngĩ na rĩngĩ andũ magate hope magate mwĩhoko magakira makona nĩ twetereire mũno okorwo ekuone ona niĩ rĩu tondũ maramwetha kũrĩa atarĩ mamwetha kũrĩa atarĩ rĩu gĩcoke ũtukie atĩrĩrĩ wanjĩra atĩ ona ndatũmwo nĩ Ngai njoke ũrĩa wothe ũkwendaga ndinahota kũhingia na ithuĩ nĩgwĩkira ũkĩona ti Ngai ũkũmũtũmĩra na ti kũrega ngũrega tondũ ũcio nĩguo uma mwĩhoko waku ndihota gũkũhingĩria ũguo kwendaga na niĩ rũciũ rũngĩ rĩu niĩ ndikoya thimũ kũng'etia mũndũ ũngĩ ndũkeikarĩra ũguo ngeikarĩra na ndona itaramenya wega ngatigana nayo yes ngamiiga kando nona mũndũ rĩngĩ ũragwetha na mũtirĩga kwaria onake ũkamba gũtigana nayo na ũkamĩdelete ũkamĩmaki na ũkamĩdelete nĩgetha rĩrĩa mũgatũngana ũmwĩre ndũkoragwo na namba yake ũmwĩre hũra ingire namba yaku rĩu niĩ ndonire namba ng'eni okorwo nĩ wahũrire rĩ namba yaku niĩ thimũ ndateire thimũ ĩtahũrĩra we ndĩrakĩmera namba yake ta nĩ ndatharirie gacoka kũraine ndĩrĩ ona ndikoragwo nayo rĩu nĩramenya namba nĩ gũtharia wekire wamĩtharia ndikĩmĩ ovoid nĩ maũndũ ti kwenda ona nĩmathiĩ kũmenana tũhũ ona wona rĩngĩ na rĩngĩ atĩ I'm here by the way no mũndũ athiĩ kũhũrwo nĩ hinya tĩ ndĩ haha no wanengerire ngũ ciaku inya na ngũ icio ndiĩ ndĩreka atĩa ndiĩ ndĩrahota gũgũcokera ndakwĩrĩte nĩngagũcokeria rũcinĩ rũrũ na no ũrona ngĩnyua tiga kũrwo nĩ hinya ndĩgũgũcokeria nĩcio itarĩ atĩrĩrĩ ciaku nĩcio itarĩ iroka cio koguo no gwĩka atĩa agũingĩria no gũkũnengera ũrorwo nĩ hinya rĩngĩ ũnguage ũru ũrangua ũru no aigĩte atĩ mũndũ akombanĩra mũkombero ndakanyue no aigire atĩ mũndũ akomba ndagaikare maica mega ndakomba no ndakomba nyue exactly maybe yes
probably na ndanjure cia guhinde yo koguo cia hinde no cio na tinjiganu cia gutigana nigetha njike atia gucokerie ciaku urorwo ni hinya niki uraiga ona gutire ngai niki kana oberia kuga andu angi matiuĩ ngai uraiga andu angi matiuĩ tumuĩ muno ciaku cia gucokeria ni cio gutari exactly yes urorwo ni hinya niki we bata ni uhoere ona wakora ndi mukenu na ndicoketie tuindo twaku tiga kwenda ndakare tiga kurwo ni hinya na tiga kurakara urarakario niki ikondo na ngora na githe nduma mundu ngiuma mukenu ndutue nduna nyona andu mukiria story mukura na oguna ira nguci akwa ithano rina tuindo ndiamo no cia gucoke itire ndiraciona ona ndakiyo kambo kanje jikaria thi abai modeli uyu na gacoka gokaga kuherera gutuini tuindo twaku no ndiretha ndiriganĩirwo ndarora ngirathi mbiro ihana kĩrĩkanĩro koiba cia kuitire ho giana wetereri be patient yes no gode na ngiri cia kuithano ndehe ngiri 6 mbiro na ndubataire kunyimbirani ndigo etiriri maundu mekagwo na mubango ubangite kunywa ndigo bagite gukuria nigio ngingombera ri ega yamukorura huko hiko cio ndora kombera mundu mbeca chagura maundu niki urenda gutene bia kana ni muratoci kana cieri wewe na gucagura cieri tugike atia na mutore no nginya ugithie na mbere riu tondu wa ngombeire njikare ta maskini wake ngombeire na no ndiragietha na no ndiretha no ngombeire ngithie toro aca no njathaga ni ndiretha kiria ndironire ndirekire mathabu kire mundu ni mathabu ekaga ugeka mathabu ukona thimu-ini yaku mbeca iria riu wina cio tondu andu ingi matikuaga kaci ukona mbeca iria wina cio ri ni 9,000 nicio wina cio ugacoka ririkana gwaku mucii ri ni urendekana 3,000 acio tigana cigana 9,000 ni 6 tigana 6 haya ndina thirĩ waku nditiguo wa ngo 5 wa 5,000 nditiguo haya ndire na mbeca cia gwikira ngari maguta ngari mande nditiguo 2,000 haya cia tigana cigana 4,000 ndirae kunengera 4,000 ciaku ndituetereria thimu igakona 20,000 nigetha wone nyone haria ngukunengera indo ciaku riu ndiri tiga kugieka ngoro no tiga kurwo ni hinya reke ndiga gukukwaza ni ndiga gukuhinganie yes waikara umenyete atiriri maundu ni process na uko ikara na mubango akiri mubango yes ni mubango ikaga maundu puku na no ndiraririkana ukingombera na githe kuonania ndari murata waku yes kogo ndungiriganira na no hota kuona cia gucokia exactly so ndi kuona kaitairia kata ironeka riu tuikarite thi nawe hau na ni ndai kure na ndoka ndakuhera ndakura ndiriganirwo ni yes na kuri andu ega by the way ona matiti ndawe ukagutuine ugakura kama mani no ana haria ndiriganirwo akio witana raikara muno ngoro kwenda toyo kamwe ili agacoka gwitiria nyama ndurire ndakora ati ici arakugurira murengane mutirarengana ucio no utana exactly yes exactly ningi icio ticio kurorete iguru ati kugu twatungana nawe bataire rugamia maundu ma ati bataire rugamia maundu mothe nigetha ngune they were bump into me yes tietere tukuvagana taito kuonana. Those are some of the reasons I will tell you go to Equity. And I come knocking for a debt. I tell you kuna zenka juana nao Niuri higa ugombe bia na no arikia kugomba na ndurathie na matatu. Yes na tibia ati da ukomba ati 50 100 uragomba bia ati na no urathie na ngari yaku na ndenyuaga mata na ndenyuaga mai
Urucio ndio kuhinga na handu ha uhinga ri ukamenya ndina ngiri uranjeteria 3,000 kana 5,000 na maguta wekagira 2,000 kana 1,000 o muthenya ngari yaku atiriri urangomba nikina ndui wagu kugomba githiaga na matatu ni urathinite akodi ukombe bia nyingi piu akodi uguo uthie kire kionjera mundu nukwira mundu kamwira riu ri ni ni njui wi murata wakwa no ni njui maundu makonainie na bia ri ni ni njui wethi bengi kana uthie wethe apu ici kombanagira ni njui koguo reke tutige na maundu mangiri reke tuteithanie no gwakinya riu ni horo wa mbeca ri reke twike atia reke turanu reke twambe turanirwa tina uru no uria ndonire ni ndatunyangwo muno gakira mundu no ndonire ndatunyangwo muno na tiete ndatunyagwo ni andu aguka ngigia hakiri no arata ali niko gathie ngwa ndocio ni matuthukiiri Kaya tikombanagira aragia uru agukombera kigwa ndagwira maundu ti kwega ti kwega nikio mundu arega kurokera mundu kumurokera kuhuria thimu ambia kuheturugano hau ambia kuga ni Ngai wa gutuma ona ndihana ciana mwana wakwa ona ndakorwo ngirigwo gwika atia we wi muraika uria witagwo Gabrieli ujagiria we muraika uria witagwo Gabrieli watumwo ni Ngai kugeretie ndatamakare kwire kunyitete thimu ino nguhurire ngindu akiona spiritual connection ndio ni biorenda aja kuna spiritual connection ndagurira gukuragira ukuri wa natia kana kaundu ngwendaga yes kaundu ngwendaga na wambia kuhe ng'ano cia ngombo ona ndinahota gukorwo ndamba gukwira uria ngwendaga gukwira wena ona njira uhoro wa spiritual connection ni Ngai wa gutuma asa Asante sana etagwo mwenda zake Sam Kinozia no aiga hati ndutagaja kwe mundu gatengera hituke ngari and it is the truth yes so mundu kirikana no ahitukire watengerithia akihituka mbarathi ni Samueli ndatengerithia akihituka mbarathi imagine muhenyani na mbarathi gwatika mbarathi ona ikamba kuruga makoro nikigathie na mbere ndikio aigwa kiayuka na maundu macenjetie muthuri maundu macenjetie muno ciari kana lamentation and those stories that are being beaten here and there by men. Yes, you know, men are talking. They are talking. Men are talking too much. Abarumeru ni mararia ri ni monete ona gatikwa itikwega tikwega eboda akira na tuma undu twake riu ni kama kwaria ona agoteithika ugakuba you vent. Yes, you vent. Agwituka thini gwa nginya andu kubatara kuga buga yes tondu tikwega uge buno ndo akigira nyumba ningi tikwega there was this guy ndiraigua ati agakorwo na muhikia ndete muno but he's a married man. Yes, na agicoka kairitu kauna kairitu she can drive so one of the weekends ati akera kadeo amhe ngari riu nake kade gakire kona riu tondi munegere no yakwa ri reke menyo ra guhenia mama ndimunegere ya mama ndimunegere ya mama kari rathire ugu ora ni kwaga ana kioraiga we ikaenda kagogo sana agetondu endu semanagia na andu mebitugo ineno umere ti kwega riu gogothi ate riu kana yo ngari atiri akiri na nginya nudes cia mundu ucio na bisa ira mahuritwo me kundu ndokuona ni urutie ku na wa kanitha. Yes, uguruti hakona na no wathie kwaria ukwirwo ni kana bisa cia mundu ucio nginya njaga bakware me kundu mikawa-ini na goro riu gatikara cokia ngari ona gatira cokia kagaruritherio ni kathuri kana kagaruritherio ona gatira cokia riu tikwega na kore tikwega
tikwega tondu lo kubukwira agithoma hihi muthuri kana mutumia irathoma whoever it is reading but you see mundu aramenya haria ngari iriri no muiretu uyu no anyita ni muiretu uyu kesi ino riu nake muthuri ona ndagota kwamba ko involve borithi no anyita ni ambageria gu sweet talk kairete ni ambageria gu sweet talk na kakamwira riu ri we ni reke nyambe huthangire matakaya nake ina ajiana ni aretia ngari yake ona mura yathire ko Tito muye garage. Ora gitwarire garage na gari ndirari nayo ira. Ndirathire nayo iracamuka. Taina gacuma kagite. Ina gacuma kagite. Ndio ndo gathire ndio gathire getho industry area. Tabi kire kiratu-ini kia mundu ucio. Utonye hoka. Yes. Nibe ocio. Oria na madunes. Riu menye uria ndari kindu atari. Yes. Gwa mahape ndu rumena mandete maundu ma maria riu. Wana ucio. Wa go take my photos. Mundu akwiraga twaje tupige photo. Yes. Ndu ndamaheire watho haha ngimera. Watho namba imwe ni ati gutie guko gadget iyo ni kou. Yes. Mwatuika ni mwotonya kou. Gadget ciothe ciike atia? Cihorio. Nginya nawe horie yaku. Horie gadget. Riu wana wa kunyua ngando iyo manyua na guku ri. Mwacoka gathie ukatuika over excited ugahura go biza we mana madunes ugahura go biza adire wanyu wale akoma kwa kana kuma BNB ukamwetia ngari agagutumira emwe yes emwe tu takara no muthuri uri muchongi we jaga ora utakigitikia niwe ukera go gari ukabakora hari iguru kane ndikiria ni photoshop ona ukera guo thorona ni saitani ukarora ringo ukona na rima niwe ora no mutingo yotari radio ni gari ore wacoka warokora ni kundu mwathite ma BNB gakuhurire getereire wito ukome ona ringi wenu ora mwen encourage akuhure you are encouraging her ukire muriu maundu maria arume mekaga you are drunk yes and you are thinking that that's a very safe space ndio uria wenda umatite ndona handu kangigoka kahuthire against you exactly na ndona handu by the arakuone tari cia kumukenia na kuona ni mundu machua yes urona ni mundu by the utangika maundu ma muthemba ta ucio acoka agwitia ngari ya mama aterenda kuguthuka kwao gicagi na ugakira ukona ni undu uria wendo umenoga mapenzi menoga sana yes ukauga ni ukumunengera ni ukumenya uria kwaria na mama wathi ukera nyina atwana na ni mutumia akuti kundu athiaga Saturday ukamwira akunengera gakari yes we handu renda kwamba kuguthuka na ukabanga we handu renda kuguthuka ukamwira guthii na gakari gake ona no oe yaku ukorwo we handu eguthii wenda kuhuthira kau gake basi agura ni sawa yes na nikitho ciothe no ciaku ri ninge ire ku mucio ona ngenda guthii handu ahuthire yaku in the meantime exactly wakora hare mo bypass yes wakanengera na service yes mati muno no gakoni hara katautie korago na itangiria maguta hare rihinguragirwo na itangiria maguta ndo gikoni hare itangiria maguta ndo ngiyo kanenge eju uka eju horu da uka ina maguta na maguta it's very expensive na ngari ndo tigo guo kwanja wambete ukamigeria car wash ehurwo wega uraheana orders kuri ana kia guthambia exactly tahurwo wega yes ne kademi ole gatune kajuku gatune ndio kuona kana ka CX3 ne hare ka CX3 niko kau na ndio kona leo kega gakari ka mama ga KD kendo yes ndio ona rukineana haria by the way wikaneana no nginya mwambe nikia mukingira ngari ni ndu akisi cia gutigana muonagia gadget oria ihuthagirwo ino ni wiper ici ni wiper ni oi ni furu ni oi she's a driver ni oi macio mothe kile uramuonia tu no cut off kana cut out tu no uramuonia kama mundu atonyagia kara na haha ho na ha rungu no na rungu steering ona hau kaigire kara koigwa kanyamo ke hau kakangi ni urakaigwa gakurenda raigwa kamunyita riu kara kau mutwarithagiririo mutwarithagirio muraika wakwa ngai kirimino ni amagite
Oicoka hau by the mugitigana. Ukamuhagi. No gakimutuma ngeithi gicagi. Na nĩarakinunga wega. Tinga ithi ndũngĩmũtũma ngeithi mũthuri. Nĩindo. Nĩ ũcoke ware tini ũmũringe mĩtĩ 5. Kĩrimũ. Ngakari roka gothete maguta ma mĩtĩ 5. Agĩthiĩ kwao. Yes. Agĩthiĩ by the way. Ũkona ndararia. Na tondu hura ri ni cokire uria gukugwa ndu-ini kana no gukihura tondu uria gukwa ndu-ini ri batagi mathaa mathia ni getha arehe ngari na ukirite athie by 6 no kora cokete kogo yora banga iza o gukugwa ndu-ini o mairia bacio mama bypass ona no ko gwe kundu uri urahuthira Uber no ko ni uthiete handu kahuthira ngari icio cia tegithi wacoka ningi ukawahunduka wetereire goke akinya kindu 5:30 na githi kumuhura ukimuria akinyete ha kana akurire ni undu wa nduma exactly agarega kuoya wagiciria riu kuri ariri hindi ya barabara mirangite muno ndareka atia okite muno ndaraigua thimu ndarona thimu ugeciria thie mwena wa WhatsApp urore ni amararia ku ukeona hau njaga na agutumira bica yaku njaga ukahora ringi nigetha umurie niki agarega kuoya agoikiria ngi agutumira ngi koguo thimu ciaku ukamenya ni arona ukamberia kuona riu hena undu tari mwega exactly riu gakimwandikira message kumuria ngari ararehe thaa cigana agakwira haleti ate sileti ndararehe agakwira wenda guthie borithi no uthie thaa icio kiroga kiona riu nawe wa kanitha ri ukiandikitwo githemba kiu ona shaitani ti muru gukira ri bica ĩrĩa we wona bica icio wona ndũngĩansi kantansi wona pio icio niwe wĩnjaga niwe ena ngari ya mama na sande mũtumia nĩ arokaga kanitha tene yaku amemenya ũrĩa ũgwĩka tondu andu acio nao thĩna wao nĩ atĩrĩrĩ mbica icio matikoragwo maigĩte thimũ-inĩ peke yake aca nĩ macicebaga Google na kiraundi atĩ ona ũngĩmũtharithia ona ũngĩmwetha ithario thimũ-inĩ ona ciathario thimũ-inĩ enacio kiraundi acoke akwanĩke woiguage andũ othe makiuga atĩ ciathire anga ciaikũrũkire riu ni umenye ni ati ogwika andu meikagia maundu-ini by the ona ndamenya ndahota ku understand tondu brain ya mundu meaga ndungimemenya wega uria kwa we waya ndungimemenya nire waya nyingi muno mathogothani ndungihota kumithoma wega tondu ndukoraga ino ndiraikia mwaki ugicoka ugakora ndiraikia mwaki nĩ ũrengaga narua mũno brain ya mũndũrũme na ingemohorerete kanitha-inĩ ecawa mũno mũthuri wa kanitha mwega mũno ndaingĩga ngĩarahũrwo mbica njaga how can you explain that ndũkũhota ku explain atĩa ndagĩka ĩngĩ ningĩ handũ akĩheana ngari wega mũno na thayũ mũingĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ aratha mũrata mũthigari mũrata wake arageria ũrĩa gwĩka amwĩre ũrĩa gwakinya mũndũ ekaga atĩa tondũ ngari ĩraiywo cobitĩrĩ ĩreragwo gĩthũri ĩgũthiĩ ĩrathiĩ na ti yake nĩ ya mũtumia how do you ũngĩmũ explain atĩa nĩ ũmwĩre atĩa no menya hena maũndũ merĩ tondu hena andu eri riu ti omwe hena andu eri on your back hena muiretu uyu wina ngari ya mutumia waku na hena mutumia waku nenda kumenya wega kuria ngari ikite atia irathire ku ungimuhendia thiku cigana
Kamera te hena gacuma na cuma reri retwite nene na goirirwo industry area. Ni agukwira reke tuthie ngone haria ngari yo yakwa iri. Na tena ri ogia kone o garage kuno thia garage. No wega muno ni ona na maguthondekagira mitakaya. Yes. Ona no kone ari namba. Exactly. Riu gicoke ukijire. Na hindi yo niguo rethanga ka centro. Kumunagia muthuri kaundu kangorete kakangua ta mbathi. Tabaundi turangire na mbeno iha. Agora iria ka West. Ka West. Utajira. Yes. Omenya mundu ucio. Mundu ucio. Mundu ucio no akwa ndu muno. Yes. Anaweza kuwa ndu vibaya sana. Uguthie ni uguthie borithi na no uguthie no ugithitange. Niguo ni uguthie no ugithitange. No riu nawe kira gigucoka gukuma thutha ri. Ona nginyitwo huri. You cannot unsee. Olandu kira damage ire ukorwo ekite. Muthuri tari ngikuona njaga itangi gakiriganirwo. Ugo social media wikitio ni mundu witagwo ria. Wote mutumia ucio ikagia andu guku social media. Orego. Mutumia atura ikagia andu guku. Mother. Mother. Malaiga. Ele wikitio ni iga. Ugicoka wira hari. Turi alagia haho kona mbica ya mutu. Ngakira kagana kamundu ne gacoki kau. Kwara tiga chongi kau. Ona muiretu angenyitwo. Ona agikio njera mieri 6. Ira ikaragio. Yes. The damage is already done. Yes. Riu ni umenyeri uria ugwika. Na menya riu gwakinya hau wa involve no nginya uthi explainira mutumia uria gwathire. Exactly. Na mundu uria wamuheire ngari ya riu. Tondu kirutaga wira wa kaya. No kwanja ni kuheana waheanite ihurite maguta. No ngona ni ara katovu ikoragwo. Waza munyitaga karo. Kumugutithia. Katovu gakoragwo. We maundu make ni mahiu na rume nimbe kwenda memenyerere. It is becoming darker. Yes. And darker. Every other time. Yes. Dikwera. Aza. Andu amembere riu. Thina to mucere riu. No menya riu gukorwo wina kanyamu na tondu riu wina. No wirutanirie muno nginya wone riu hatikiri undu ungi. Ugikimwira riu ri. Yes. Hatiri undu ungi. Ile kitu nitafanya. I'll get you a car. Yes. Yes. Uthi account ni yaku. Urute ngiri ciaku 600. Umwethere gakari. Ukimwira gioka. Riu muhiki. Eni agigutindika nginya kona iyo. Kwajoroko wi pastor. Ena madunzi maku. Baza dance. Kondo mwana na good time udo na au gane modo machua. Wakiwa ni modo mugiwa modo machua. Atuti udo ona mugihitania dage the extent icio. Exactly. Yes. Dage kinya hau. Akora bisa kemenyaga uria geka nacio. Aguciga kasi save ku crowd ini. Asi save ku. Yes. No aikarage u akariricie mu ukariga kondo wa mikia. Ugacoka ukona ni mathahiga ndutire mundu mui Kenya ino. Agerie gwetho amenyeke no andu makegesi makirigo. Ethetwo kinya ni ngaruia. Akiriga. Ukona nwe waikia. Aikia kidiuni giaku. Na wewe pastor munene. Yes. Kaya yo tira ogo ni Photoshop na andu cia thire cia ikorokire. Tukamenya ni toy Photoshop bice cia Photoshop ithuwe ni toy. Kwanza era analyze kwena mundu roka ka analyze ni kingitumatie Photoshop. Ti Photoshop. Akatwira gatuhe horo wega. Yes, agaikia ngeni giaka oneno no Photoshop. Riu gari ndio gari ya mama. Oi. Ndramenya kuri eri. No tuyo na rigiri mundu mangi ni fani. Turukinyita ate ngari ya nyina ngari uhe kairitu. Gutiri. Ni hau hakini cia rumeri. You cannot understand. Don't you understand, man? Sincerely. Na nikio mahotagwo ni atumia. Tarunyite ngari ya nyina wa mburu. Yes. Uthi unengera muhiki. Kwanza mutorera ina muguta. No kamunengera 5,000 iguru. Athie nayo. Athie kwao gicagi kwao. Na niguo kwina ka ona getweka biyo ni uguo ukimwendete. Ona ndari kwao gicagi kwao guthiaga. Acha. Ni akumenyaga we. Ndiye alikuwa anajua ni gari anaiba. Yes. Arada huko kwa sio mugurire ke.
ngari na nĩ ũkũgũra nĩgetha ũkĩhorerie ndeto ici nawe kuma hau ũrĩikaraga he nyina wa Ngarĩ agakũria nĩkĩ kaĩ ũmũthĩ ũtarauma kaĩ mũrwaru na gũikara wa kamwendera kũhurũka na kũu ngoro-inĩ ũkĩga na ng'enda thĩ ndĩreaga mũtegi kau gakwarĩ nĩgathũka nĩ karahotire ĩndĩ ũrĩtwo mbia nĩ mũiki na ũkarĩo mbeca nĩ thigari kwaya tarĩu thigari ciguĩte atĩ he handũ hena mbica ciaku cia ũrathũ maduns na nĩ morenda matige kũrekererio mũthigari ũcio agĩkenaga mũno augaga mkubwa uko namna gani? Niko salama, lakini sasa ile maneno nagojea wewe uniambie the way forward. Unajua tunataka kumake sure hakuna mahali hiyo maneno iko. Mpaka mahali wanafichanga kila mahali. Yes. Tunataka, lakini tuko na expert ambaye anaweza tafuta mahali kwote. Mahali anaweza kuwa ameficha. Imepatikana. Ndio tuangalie hata nili zake zote to delete kila kitu mpaka huko kwa hiyo cloud. Mpaka hiyo cloud ndiko na expert ako mzuri sana kwa hiyo kazi. Na nitaenda hata online to delete hizo vitu zote online. Zote tutatoa. Kila mahali, hakuna mahali wewe utaonekana. Lakini wewe expert naye nataka sijui kama mtaongea na yeye ama wewe ukuje tukutane na yeye. Ukaiwa Teresa. Basi wacha nisiniongea naye kama mko naye hapo. Hello. Mkubwa. Yes, namna gani? Mpoa sana, lakini nimesikia ile shida ambayo imekupata, lakini kutatua hii shida itakagi mchezo. Mimi unajua sasa uniambie haja tu uniambie itaisha. Mimi sijakaa kuna kitu nimekataa. Itaisha, kuisha na mimi I'm very sure itaisha. Nijue ati kesho sitaamka ati nipate huyo mtu amerusha hiyo. Mimi na kugarantii hiyo itaisha. Lazima, lakini sasa unajua kuingia huko ndio tuweze sasa hata kubreak in. Unajua hata hiyo ni kuvuja sheria. Sasa hata kuingia kwa hizo account zake ndio tuweze kudelete na niweze kufuatilia mahali kila kitu ameweka. Unajua hiyo sasa hiyo mkubwa ni kurisk kiasi. So tulikuwa tunasema kama unaweza tutafutia kama ni 1300 hiyo kazi. Hiyo kazi tunaweza fanya saa hii. Monde na taidi meriere. Gimana matato? Kayak audio ni nayo niya mani masih ni media ko. Dinoki wow. Kalau kabisa aku kan bakar orang aku ejaga. Orang aku kau ya tu nak kabur tu dia kan naik aja. Kalau nyampe aku negara mata tu nyampe aku negara itu wewe ikalagen. Ni tu lese dia. Aku dari online kurang aku dari post itu. Kiri magana. Muthigari jaga aku. Edi era online. The expert wa IT. Adirikari. Ako wa DCI. Ako DCI expert wa IT. Ako takuri kwa. Na walagia maundu maria moru mothe mako mitandao ine maria onaga ati ukarigwa ati uronete ugacoka kona matina thina mbere. Ramona. Hiyo tunafutaka mpaka kwa crowd. Akora mpaka kwa crowd, wewe kwa crowd. Omaya kure daga hivi anasie kwa. Safi. Etagwo Mosai Moroboro etagwo wa Konyo. Amuraona kabogea jirete by the way. I'm the side chick. Yes. I'm of the bad day and night. Yes. De otukomoru. Kabogea jirete. Bukagenagia muno. Ona tasmania na karati na by the way ririkana wajirire nduri ungi. But you know ucio wari mukuyu kidogo. Yes. No riu hara twakijania nawe kabogea jirete. Ati ndie ngoragwo ndi haria ndi kando. Na ndoige uguo nugo mari sibata ni otukomoru mari otukomoru ona matamenyaga no kuri utangihota gutaukwo wega. Yes. No ringi na ringi ni ukoraga mundu ucio ni ndaraca nigetha kuringie ugikinya kuri gwikaga atia ugithiaga maundu magikara uguo no wega tondu naho njugaga engindu gitagwo gugithoma na guthiro thomaga na ki na riene na githomo kirio thomete by the way ni hakinya handu gakihuthira thiini wa muturire. Yes. No wakorwo no wateithika muno no kaigaga atiri tiga ni ngania ni haha riu haha ndingieruta. Yes. Tiga ni ngania no akwire character development njega muno ngora ta kuga handingie katia ndingieruta tiga ni ngania. And it happens by the way only that nowadays maundu marito hete makarito wacoka riu ningi by the way ningi maundu makahutha
until we mwende kana rege muna niguo kumenya hari ari wega especially wakinya na maundu makoni na relationship ukarigwo we in particular ukarigwo thini wa muturire wa mundu uyu ri we amai no kameire ha apo deo harewe andu aingi mathimenyaga na wago yoro ama especially ndugu ici urona ciana kenda iritu ri ni waukaga unashtuka unashtuka ni convenience icio ni waukaga ogethi aria juja ri vera jingi cia ndo ni hoi ti Nairobi ni jioru wathikirwo gethi Nairobi ni jioru muthuri vera jingi cia ndo I'm telling you na hori nowadays by the beauty ni ati andu matiramaka asa ona matiramaka by the way matiramaka ndonete kamuru kwake kagamba guku social media akiuga ati oni mamenyerete weekends they don't cook so they eat out yes with her baby mwanamke ashaoa lakini hajapata mtoto wako wawili pale musie kogo mari ari no kogo gutire kindu marakibata matigikandika muire tu ati makire eri no mako mari ari ko mako mari ari riu ri akauga atiriri weekend yo irigite kuhituka ri we ene inukite ndi athiite gicagi muthenya wa Friday agigithie gicagi athie gicagi agikora mamu wao magitindania na magikarania ona uria mukuru akoragwo hana ri ni amwikirire tuboco tu twitagwo twa yellow beans ndite ngimwira murio kuwa tunya muturiku kuwa tu tumuthi mugeke atia mukaruge na gicoka ikimwikira tubebe na hau ndingi agicoka agikuruka kienda akimombatira na tutuma na githi mundu cio ndenda kithi mundu mwe mutuge githi mutuge akiaruka na guku riu nyamu ta icio ri no nginya ugitire mundu wa no nginya wandike mundu aca ngakabodeka gatheri hau coka gakaragera tutuma ri mugira guciria weekend ri mugaciria ri tondu riu githeri rugica mukie weekend okoni marathige wira ri atikire time no weekend ni rio kungikirika kana ingirugika ndira no so he decided Sunday ori tondu athiete Friday agicira riu Sunday ori they are going to make the best use of whatever he was given na agikira mutumia riu agiakia tumakara hau nigetha meke atia makihagira gatheri na ni mano ugu no gwekire ndakire tumakara na agicoka akioya mboco na mbembe agithambia agicihagira ona ndathambirie ona ndacithambirie ona ndoi ratio aca yagutukania mbembe aca ndoi aenda gwikira 50 atari magana meri kwi 50 bebe mwathirũkĩirio nĩ mboco 8 bebe mwe no ratio ratio no ratio njui iyo ratio arĩ mboco ĩmwe mbembe ĩmwe gathiũrũkĩrio nĩ mboco koguo nĩ kuga atĩ ekĩra gĩkombe kĩmwe kĩa mbembe agekĩra ikombe 4 cia mboco 8 cia mboco ule nige akirugirwo ati na gikihia no anyita then it came now to the next stage gukaranga githie kire oguo no wina nginya githige nduma ndathigire aca no guthiga nyamu icio gatia no it was the man's job aguthiga tondu ni nyumu nyamu atangikihota ndagithiga guthiga nyamu icio na ni nyumu na no nduma by the way muthuri murata no nduma njega ndithigagwo ta waru aca yenda gutare guicuhia ta guicuhia ko no umeigaga thi ukarutia rugongo harurukite ni tari nduracuhia ngo nigetha giukega mahau nditinangagio na style aca ni kuguthwa wikitie njatu thaburia thiini kumigutha ndungikotinangia turi waru mundu atinangagia iria tinangagerio ria kuriri no iria cia mikawa mikawa no koraga ringi ni ga square kana tango kanduma ma na guku guo by the way ni kumiringo guo wikite atia weherete and uneven pieces she couldn't do that and from there she never did anything else ndugekire
O kada ya kirikia kwa ndoma na githeti yake karange ni na muhiki akireka kuria aragia kuria irio cia mamu wao akora githeri kia ndoma tigitheri kia ndoma ni haririe tigitheri kia ndoma arega kuria kira taitone mami irio cia mamu wanyu arega kuria irio cia mami tigitheri kia ndoma arega kuria abikia kimenyerete mkathi mwaikara mugetie choma na chips kana ngoko na chips na chips iria cia gutaro yes na nyamu ici itagwo kiria icitagiririo citagwo tomato ona icio yes riu ni aregire kuria irio cia mamu wa mwanake ucio mwire tu ucio itondo na kuruga githeri it was being pushed yes daga haku anataka ukakiro keuria tiriri andu maraikara maisha mahana atia tondu onoko twina thina katari kwina andu akamena thina gutukira bio by the way tondu ndie kono ni njuke na kindu gitagwo githeri ri kana njuke na mboco na njuke na mbembe ri igana kwa igana ni ni njui nyina mburu no egwika atia no akuruga ndoka na nduma ri igana kwa igana ni aguthiga na ni gukaranga nduma exactly na hindu areka macio mothe ri ni ndi haria ngirorera Netflix eni wira movie ndona movie no tuwetagwa tukothige nduma kayo ndrome wathire ku ugeto gathige nduma niki ureto gathige nduma ni undu wa gitumi kiriku nduma dale na hinya moko ati wa kuingiria kahiu wacuhia nduma riu ni uruge na warikia kuruga by the way arege kuria tondu amenyerete kuria ki kuria out amete kuria nyama na chips atiriri andu magu ku decide kuthingaga outside the box sigaraga tamtame nyama ndwite ruka korwo menyeretie kuhe nyamu yaku kina umecenjeria immediately umendagere kindu kia low value ni kuregeregaga inakata no ruo ni mundu na mutumia no menye ucio ni utugi wa your mom na ni aragwetirwo aro thio twarire nyina wanga kana thio twarire ngania aruga gatheri matikire na kana aruga gatheri kogo ni aragwetirwo acoke we warikia by the way ni hagira githeri na ni mane akihagira no menye kwaje githeri gikona kiahagirwo tondu gitina huho by the way umenye kina mahuti guku iguru no ginya mwambe mukere kirerete kina mahuti marerete guku iguru ya mauti mabozo ya mahiga tarakibua tarakigate tarakidura haya ucoke riu kiume hau umukarangire riu we nduma riu uingire riko kata gitunguru na maguta ukaranga na riu nduma ni nyitaga muno no nginya wikare ugiciurugaga korari horo wa kunyita kwa nduma ndwambe wari horo wa guthiga na gutinangia na ucoke ucithambie nigetha uciruge exactly tondu nduma nikiri na ikona tiri kwa wage kurandie bro wakwa rera gukakuikania ri ucio mutumia akamba kuikara kwa tari muhiki aba mumotesti tombeto murorega umenyaga no hote no kuhota gukurora muruguo wega kwena maisha ni agoka era stoplasti twara twiri teni ala muri murio tire gwitema ugegatia githiga nduma niki kai mutumia arariku ndangota kwithiga ndari hinya ucio moko ndari hinya ucio wa moko na ningi ndwara ciake kura ikinyite ri ndari hinya guthiga nduma ndwara ciake ikinyite uguo nginya ndangithiga ndakaune ndwara aza agondo ni cirira hota kuya ngukuiga kira kanuari ni ciagwo kumenya ndona tumutu nginya turutaga na ndwara icio nguku magiriro kumenya guthiga ki nduma ikone hota kuria nguku weekend na marigo akamenya nginya kuwa marigo let me tell you ngwire atiriri maundu maya by the way ni ta ihuhukanio cieku tondu no githiro kiariria na keo mwire ati abo menye mundu uyu wega handu auka gukura mendi social media ri abo mumenye mbe wabo mumenye mbere utamuhikete thiku iria mugucera gwaku ri mumenye murore wega nigetha umenye uyu urahikia no tondu no murarire hau kwina irio cia kuruga kwina irio cia kurugwo hau
tondu riu ri nyumba ici maraciarirwo thiko ici ri urakora gutire kindu gutari icio nicio nyumba iria maraciarirwo magacoka riu ninge magiuka haha gukinya haria riu magua ati nukorwo makihika ri ndari undu mundu ucio areka atia arakimenya acota kwikira mukinyaniru ndari tondu riu kuma mundu aciarwo ri areretwo ni muiretu wa wira throughout na nginya riko ndetekagirio aingire riko na nduma ndari ikara ugu akerorera ndume thigagu oyariaga irio ona kora irio ciina ndumu ugaga sasa ici nini no kone kuria nduma eto ne ukuria toti kindu kiuru ndaramenya wira uria uthiite kana wira uria urutitwo nigetha ndume etwike ati ni yakinya ni igirwo metha-ini nigetha arie hajui maundu mangi ni maundu mundu endaga akarora because in the end kana in the long run you'll be disappointed ukaheo kindu nako nithiria kwirite tene hindi imwe mutumia wahetwo wahirwo wakiria mwanaka wahetwo njogo ni nyina yes okay atharukirio gathubu hindi o twizimamani yes twizimamani na ari murata wakwa negerwo gacogo kega we okay ikaraga hau nyumba yo yakwa hau wende ari na mutumia ni ndiari and he came with a chicken yes and then it happened that he told the wife now to slaughter the thing so that they can eat it yes and agithi haria wama etagwo wama ethia wama nigetha terereki nguku ikihie ndugo guikaria nguku hau ningi ati nginya riri riruguo akorire ni thinjitwo na karugu yari nduge yari ni arugirwo no ni ajitire mukakemokeria nguku ino ukahiro ni nyina nyoni akiuraga muka ajitete nyoni njuki akiuraga muka okiekite akuruwa atia akireta mucere acoke yothe akimitira mucere ukaruta nguku kama no wethire buraci wethe buraci wambe uhure nigetha kuguru nigetha uria kuguru nigetha umenya kana kuguru ni mani kwa nguku iyo uramba kuhura ndikirite mucere ararutite nginya gathubu ka muthuri no hiro nguku icagi ni mami wanyu iro ria thinjite ni ageretie ucio tondu ona ari kuthinjwo na kuramagia ucio ni ageririe muno ungistiru ri ucio na agerirwo ni murume athinje nguku akimiheana tona ngenda guthinja akiheana magwata guthinja na makimiria ihinda rirari hongia thire gicagi either uthie ukore mamu wanyu kana ukore tata wanyu ndaga gukwira ati ni nyitira ng'ania kagukwathia agatherukĩrio gathubu na kũu by the way rĩ ona kũu icagi-inĩ ndakararĩ ho ngũkũ ndĩrarĩ atĩ na mũndũ atĩ mũndũ atĩ ũthĩnjaga aca ngũkũ ũrakora ũraigua your system erwo atĩrĩ nĩ baba wanyu anyita ngũkũ ĩyo mũthĩnje thutha wa ndagĩka ithano ũkamĩona ndĩrĩ maguoya onakĩ nathĩnjire narutania wega acoka anyita kaigangio agatema ũrĩa gatemagwo aruta mũthanga na akonũra ngothi ya yerũ no anyita kaigĩrĩrwo riko nĩgetha baba wanyu arĩa ndũĩ baba wanyu nĩwe boss na kani gakarutwo nyamũ ĩrĩa kema nyongo gakarutwo nyongo rĩu twĩ makara-inĩ wĩra ũcio wothe warutwo nĩ your sister Tiga citaruta rĩu aya megũkũ-rĩ kũmwĩra athĩnje ngũkũ ndamenya kũrĩa ambagio akamiheana bata atinia tu kĩongo nĩ ũguo agacoka akarigwo ũrĩa agwĩka atĩa ona arenge mũtwe wa ngũkũ arutĩtie ha one thakame ndangĩhota one thakame wenda kuona iria irathiũrũrũka ũguo ndamenya process it is a lot of work and of course it is it's a lot of work ati gũthĩnja na gũtherũkia maĩ kũmĩbutura no rĩu nĩwamenya ũgĩkĩrwo thĩnje ngũkũ hatirĩ bata wa kũmĩheana kabe gĩikare hau mũthuri ũkomwĩre atĩrĩrĩ nyamũ niĩ nĩ ndigirwo ngũmĩrutia kũbe tũthĩnje nĩ ngũruga wethĩnja nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũruga ningĩ ũhoro wa gũtrust mũirĩtu wa rĩu atĩ nĩ egũthĩnja ngũkũ na aruge ona in fact to ũguo tu kũmũtrust atĩ nĩ egũkũrugĩra irio njega from anything rĩ there is a risk nĩkũ gambo is a gambling ũmenyaga ũrĩa iracama waikia kanua is a gamble
aya meguo kuruga nyamũ iria manudu nĩcio moĩ kũruga icio tu. Indo simple. Yes. Indo ũraigua atĩ kĩrahiũhĩrio maĩ kararĩrio maĩ gĩkĩrwo ũkaruta ũkarĩa. Kana bacon. Ta bacon iramenya icio itherũkagio na maĩ. Yes. Atherũkio ũkarutĩra mũthuri akarĩa. Indo icio mũthemba ũcio. Warugĩra mũthuri waku ranji. Cici kĩrĩa nyamũ ici ithagwo kĩrĩa sausage. Indo cia mũthemba ũcio. Ũcio ndũngĩmũrehera mahĩndĩ makĩrĩa. Mao cubuko. Ati atherũkie atĩ gathubu. Ta gũtherũkagĩria gathubu. Ũkoinami. Ũgũtheca tu. Hau nake Ngai arĩ o kuo. Kwĩna andũ mena mũnyaka mũnene mũno thĩinĩ wa ihiko na kũrĩ ona matarĩ na bahati, especially mĩena-inĩ ya mĩrĩre. No nĩ andũ arĩa marahikio thaa ici rĩ, kuna thĩna nĩ ũcio tu wa gũtuĩka atĩ mũndũ kuma rĩrĩa aciarirwo akoretwo mũirĩtu wa wĩra. Exactly. Throughout na ndaretĩkagĩrio nginya kũingĩra riko eragwo nĩ akũhĩa. Ningĩ ũhoro wa gũcemanagia na mũirĩtu rita rĩa mbere ũkamũhikia rĩ, ũhoro ũcio nĩ mũũru mũno. Geria gwĩka atĩ kũgerageria na gũikara kũgerageria ta mũgũri wa ngari. Mũndũ athiaga showroom cigana ũna, ũthiaga wonete ngari ũkonete nĩ ya gũkenia atĩ ũgũrĩte, nĩ ũthiaga ũkoria nĩ mbia cigana ũgacoka ũgathiĩ showroom ĩngĩ next. Exactly. Ũkĩũria nayo mũrendia atĩa mũico. Ũngĩtonya showroom mwahota kũgũthwo mũno na andũ acio mamenya maigua atĩ wa kwamĩrĩra ngari ĩmwe no mongerere milioni kuongerera mbia igũrũ. Monera ta mũgũri wa ngari biarethea ũkageria Mũrang'a nĩwe ũcio ũgoka gũkũ taũni nĩwe ũcio ũkageria Mũrang'a wa Kĩanda ũkageria wa Rũgongo ũgoka Kĩambu kũrĩa kwĩ heho na kũrĩa kwĩ rugarĩ ta Juja Farm. Nĩ gatagatĩ-inĩ rĩ ndũrĩaga nĩ ũgũcomoka na mũndũ hau gatagatĩ-inĩ tondũ ũngĩkĩona igana kwa igana nĩ ũgũcomoka na kĩ na mũndũ mwega na mũndũ hau gatagatĩ-inĩ maũndũ maku at least magĩikare wega. No rĩkũ ũgĩtuĩka atĩ wakwamĩrĩra handũ hamwe hau nĩho ũkamenya mũndũ ũcio na ndoĩ ndũma nĩ ndũ amĩwĩ metha igũrũ. Ndoĩ atĩ nĩ ĩkoragwo na ngothi ya nanja ĩrutagwo na ndĩrutagwo ũguo nĩ habataraga hinya kũmĩruta. Itakĩgĩa ndũbono rũrĩtagwo Gaceri amwĩraga ũrĩ mwega na nime ya pasita kuacha. Na maũndũ macio mũndũ nĩaguo gwĩkĩrĩra mũno wape kama utamwacha sema kinaitoke kwa roho na moyoni. Na kwahoteka mũrekodi handũ mũrekodi handũ tene nĩ kwarĩ indo cietagwo blood covenant. I'm telling you mũgathiĩ handũ gathaka-inĩ mũgetha mũigua mũgetheca ũkamũkundia thakame nake agũkundia yake wala mũtheri. Kenya no ũtirĩ covenant Kenya no kwa la mũtheri the blood covenant ndio mamba kũringithania namba cia rĩo na kabuku korũraga ũkanjithania namba hau mũcoke mũgĩke blood covenant. Bũrũri ũyũ nĩ scam. Nĩgetha tũngĩgatuĩka atĩ we nĩwe wandiga gũtarĩ kũhĩtĩria ngũkũhĩtĩirie mumo ũcio na kĩrumi kĩu nĩ mumo ũcio nĩ ũgakuma thutha ũgakũrĩa atĩ ũgatuĩka mũndũ very useless. I'm telling you the society twĩna andũ gũkũ magereire ũruti ũyũ and nothing happened because the devil was obviously not far off. He was very present. I knew what he was doing. Blood covenant. Blood covenant. Ate muigwa wa mutimo wa mutu wa ndimu bogethece naguo na mwetha wa mutimo na hĩndĩ ĩyo kwanja arĩa marekũgwo mestara day 87 ũcio akĩrĩ wana they are not even mature ũkoga priki ũguo na kĩega priki ũguo vampire in the name of love vampire ũkamũikia karakano na kagũikia gaku akongaga thakame gaku ũgatigĩra atĩ nĩ kambĩria gũitĩka ũguo scam njũru mũno piũ fortunately rĩu maũndũ ta macio na matithiaga aca thaa ici nĩ hinya. Very rare occasions maybe ũngĩigua andũ marathiĩ in that direction very rare atĩ ũigua atĩ marakundanagia thakame ta muma matigatigana thaa ici by the way gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ 50-50 kĩra njoi ngirathi-inĩ mũkagũthana cheers too many years to more friendship nĩ ũrangira ũkĩmenyaga
a bad night. She's on a bad night. Yes, that's the reason why there is crying and giving of knowing of teeth. Yes, na gukuja tondu riu maundu maingi matiekagirirwo riu asa by the way kwa mwiritu akiuga atiriri atakuwa mliachana na kata kama tuliachana kitambo gani? Mimi nilikuwa najua tu you are going nowhere. He's very immature. Agaga atakwado very insecure. Zilio nitahapa sitakuacha ri ni mahinda maria marariho hindi iria riu tungikiuga ti hindi ino thaa ici maundu ni macenjetie muno oguo aiga no muhurithanirie gakirathi ka waini na mwirane tumene mo yes oguo tu no ngoro-ini yaku nawe na tashwishi ni uramenya mundu ni uramenya ndakumukanĩirie ngoro na yari tundu akuithaga exactly riu mundu gũcemanagia na mundu kori ai rĩngĩ the lady acemanio nake tondu airĩtu nĩo maragia muno nĩacemanio nake rĩu ena another man nĩngĩ ni ma friends yake ma girlfriend agetwo hau kando akauria kwani what happened? No, mimi I wouldn't go on with that person. Na mimi siwezi ningeendelea. Ukitaka kupata the true picture of a narcissist ni huyo mtu. Wazo ukaigua kauria tiriri na huyu naye umetoana wapi? Huko umumu tu bas, but he's loaded huyu jamaa kwa sawa, and he's very kind. He's very mature. Akwangi na insecurity kama zile ziko na ule mtu magathi mberie na they just go for moments. Agateo meamba sitakuacha kiugo kiu kila thira handu kegũgĩkorwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa relationship cia nowadays. Si nimeamba sitakuacha hiyo ni infatuation. Hiyo ni infatuation talking kana last talking nĩ ndeto iria ciaragia andũ magĩcemania marĩ ageni. Hiyo neo naguria atĩrĩ it is just being in love with the idea of being in love. Nĩ weyo rĩu no haha atĩ ũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ wendo ũrĩa rũwĩragwo wa ngoro-inĩ rĩ wendo wa ngoro-inĩ wĩ ciũria nyingĩ mũno moranagia we urona atia we kana twarane haria okora tugaitanirira urona ona ndrona visa no riu ri mukumanirira ni ukumiriria exactly tondu riu maundu maingihire maundu ni meru maroka mangĩ makũrũ mehananĩtie tarĩ meru mangĩ onawe ũtarĩ waigua things are cropping up every day riu ndũngĩhotana na ciugo icio cia tene ciĩragwo ndũngĩhota rĩu stage tarĩu stage ĩno ya mĩaka rĩu 30 ũcio nĩ mũndũ by the way wĩyaraicĩte ũcio ndũngĩthiĩ ũkore ngaro ya mĩaka 30 ũmĩrage atĩ nimeamba sitakuacha maũndũ marĩa cemanĩtie namo nũrera ona boy ya mĩaka 30 maũndũ marĩa cemanĩtie maheni marĩa henetio atĩ nimeamba sitakuacha rĩu acio nĩ miaka 17 21 wacio gucokana kuu thi ya ngiri ndio kumuhena hene ati nikumukatio ramukatio kamwiraga ati ni wanjitikira ndikana gutiga otire I'll never cheat on you. They are living a day at a time. Tukana kena mundu tocio living a day at a time. Ucio ti mundu wira itheru ucio ciiga gotene na by the way ndi ciakinyanagira ukigwa mundu akwira nimeapa sitakuacha nacio aikara uguo methecire na makinyuanira thakame na mutimo ngai ni amonire vampire na no maturanagia ngai amohere mehia macio twega kunyua thakame ya mundu